wa kuchezewa. Agiukirira uria wari munini wa President Rigathi Gachagua, Kindiki niugite ndari undu no mwe angionania ekeire muingi wa bururi riria ari thirikari-ini. Wale watu wanaongea kwa madharau huko barabarani hawana track record yote. Mtu hajafanya kazi yote. Hata hivi akiulizwa siku ile ulikuwa kwa kiti umefanya nini hawezi sema. Mimi I can account for my time. Si mimi nimekuwa waziri wa interior wa taifa la Kenya. Si muliniona kule Lamu nikipigana na Al-Shabaab. Mimi binafsi sio kutumana. Si watu wetu walikuwa wanauawa huko Lamu na majangili wa Al-Shabaab. Si nilikuwa naishi huku karibu miezi 6. Kindiki niugite inegene ria mwena wa mung'ethaniro ritikumugiria kurutira a Kenya wira kana gwitikira kuguoyohio ari wira-ini wake. Mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit. Nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo. Mimi ni fire si fire. Mimi ni fire si fire. Oho niugite riri ti ihinda ria kuhura uteti indiwe noe guthie na mbere na guteithiriria President William Ruto gukinyaniria tafarira itiganite guothe bururi-ini. Mimi ni kada ya wira. Mimi ni jaba ya wira. Si sasa nimepewa kazi ya Deputy President. Nitaifanya kwa bidii. Nitaisukuma vile vile. Nitasaidia rais. Ili maendeleo ya Thika, maendeleo ya Kiambu, maendeleo ya Kenya ipatikane. Kindiki ekunyitanire na atongoria matiganite ari hamwe na mubunge wa tauni ya Thika Alice Ng'ang'a, minista wa ugima wa mwiri Adan Duale, seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot, gatagati-ini ka atongoria angĩ arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Ngugaga ũngĩbanga wega hau he William Ruto na economic empowerment ici na kũrĩkia mabara macio maitũ tũrĩkie 2 terms ya William Ruto nawe wĩbange hau. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu nĩendekithĩtie mogarũrũku watho-inĩ wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango nĩguo kũgathĩka mĩkana mĩrũrũ kũrĩ arĩa othe marĩnyitĩkaga magĩthondeka kana makĩendia ndawa na njohi iria ngananie. Mũrĩu endekithĩtie mũndũ wothe ũrĩnyitĩkanaga rita rĩa mbere na mahĩtia maya akahũragwo ndosho ĩtanyihĩire ciringi mirioni 1, anyitĩkana rita rĩa kerĩ akahũrwo ndosho ĩtanyihĩire ciringi mirioni 3 kana kĩoho kĩa mĩaka 2 njera, na anyitĩkana rita rĩa gatatũ agatuĩrwo kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 5 hatarĩ mweke wa kũhũrwo ndosho. Maũra wa Gunya nĩaranĩirie na mũmbunge ũyũ na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Bara ya kuhukia wendia na ũhũthĩri wa njohi cia ibango nĩĩtanyitwo kũnyitithio thing'a ica-inĩ ikuhĩ agĩkorwo mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu na ũrĩa wendekithĩtie mĩkana mĩrũrũ kũrĩ arĩa othe marĩnyitĩkanaga magararĩte watho ũyũ nĩ ũkahĩtũka mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũrĩu ũrĩa kiumia-inĩ gĩkĩ arateteire mũtaratara ũyũ wake wa watho mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri augĩte kwa ihinda iraya bara ya kũgeria kũhukia njohi cia ibango ĩkoragwo ĩrongoreirio kũng'ethanĩra na endia nini na ahũthĩri a njohi ici. Ĩndĩ watho ũyũ wake ũrongoreirio kũhukia thĩna ũyũ kuma kĩhumo-inĩ kĩaguo arĩa mathondekaga njohi ici hamwe na arĩa maitwaraga irabu-inĩ nĩguo ciendio. Na biru ĩyo ĩrarorereria ũhoro wa mbere mũndũ ũrĩa ũratwara njohi ĩyo na ndawa icio kũrĩ agũri, na wa kerĩ mũndũ ũrĩa ũraruga njohi ĩyo. Mũrĩu endekithĩtie gũtabanĩria mogarũrũku watho wa ihinda rĩrĩ wa kũhũrana na ndawa na njohi cia ibango ũrĩa ũkoragwo wendekithĩtie mũndũ kũhũragwo ndosho ya ciringi 10,000 rĩrĩa rĩothe anyitĩkana agararĩte watho ũyũ. Ũndũ ũrĩa ugĩte ũkoretwo ũtarĩ na ũritũ wothe kuona endia aingĩ a njohi ici mathondekaga baida ya mamirioni ma mbeca. Na administration makanjĩra atĩrĩrĩ nĩ manogete nĩ gũtwara andũ magoti-inĩ toro maramatwara magoti-inĩ, mũndũ akarĩha fine ya 10,000 agacoka agathiĩ na mbere na kwendia njohi na agathiĩ na mbere na kwendia ndawa. Angĩ ona rĩa kerĩ ona ya gatatũ arahũra kampeni kanini ahoka penalty kanini agacoka ninge wĩra-inĩ ũcio akambĩrĩria gũthekerera kĩndũ gĩtagwo administration ndacoka nene. Harĩ watho ũyũ Mũrĩu wendekithĩtie mũndũ kũhũragwo ndosho kũringana nĩ maita maigana anyitĩkana agararĩte watho ũyũ.
rita rĩa mbere akĩendekithia mũndũ kũhũragwo ũndũ ũcio ũtanyihĩire ciringi mirioni 1 wanyitĩkana rĩa kerĩ ũkahũrwo ũndũ ũcio ũtanyihĩire ciringi mirioni 3 kana ũgakundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 2 gũkũ ũrĩa wothe ũrĩnyitĩkanaga rita rĩa gatatũ arĩkundĩkagwo kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 5 njera-inĩ hatarĩ na mweke wa kũhũrwo ndosho. No get to make sure they are unprofitable na warora liberty yaku na beshira ukupenalizwo ukona biashara yo yaku ya kwendia dawa icio idirakinyanira na uguo no gutungata kunina njohi njoragani na andũ acio cia kũrebia na makĩria kũruta andũ acio marendia tondũ moĩkaine thĩinĩ wa community nigetha matige kwenderia ciana citũ njohi. Mũrĩu akĩorota thirikari cia kaunti ikuruhanĩtie na kũrongorerio gũthondeka mbeca handũ-inĩ ha gũthaitĩra mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũragwo nĩ njohi ici, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũrigo nginya kũrĩ maabitha ũrangĩri arĩa maugĩte igeria rĩao gũtũũra maikagia ngono endia njohi cirĩringaga ihiga kuona gũtirĩ makinya marũmu ma kĩwatho matacũkagĩrio. Ona kũrĩa ũtanyuagwo njohi nĩguo nderwo hau nĩ chairman kũrĩa ũtanyuagwo njohi ta kũndũ gĩtagwo mwena wa North Eastern kwĩna thĩna wa indo cia dawa cia kũrebia. Watho ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mĩhang'o ya kũhũrana na dawa na njohi cia ibango ĩkoretwo ĩnyitithĩtio thing'a bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra riboti ya ica ikuhĩ ya kĩama kĩa endia njohi ABAK kuonania makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa njohi iria inyuagwo bũrũri-inĩ nĩ cia ibango. Nderwo ana magatanga ona kuona kuigua atĩ mũhe mwana ũrathi kũracia gũtirĩ kuigua atĩ ona driver ona kũndũ kũngĩ tũhingũte maternity gũtirĩ mũtumia ũrathi gũciara mwana nĩ ũndũ wa njohi njoragani. Na wa gatatũ atĩ kĩrĩa tũratinda no mathiko ma ciana icio iria inyuĩte ndawa igathũka mĩĩrĩ. Rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ watho ũyũ mbere ya ũtemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge mũrĩu nĩguo kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio kana gũteanĩrio. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Na tulio haro-inĩ ya kũhĩtana na njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ atĩ wagi wa kĩharĩro ũheani-inĩ wa marũa ma wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo cũngĩrĩire wendia wa njohi itakinyanĩirie ikĩro kuongerereka. Ũũ nĩ kũringana na spika wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi ũrĩa augĩte watho ndũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo kĩhinyio nĩ honge iria ihetwo wĩigĩrĩrĩki ũyũ ona thengia wa mbunge ya kaunti ĩyo gũkorwo nĩ ahĩtũkirie watho wa kũhũrana na njohi njũru. Wainaina wa Kĩarie niwe mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na niwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kumana na ũgwati ũrĩa wanakorwo kuo wĩgiĩ njohi njũru kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mbunge ya kaunti ĩno ĩkoretwo ĩkĩiyũkia mbara ya njohi njũru na ũritũ na kũgathĩka mawatho ma kũramata wendia na ũnyui wa njohi. Kũringana na spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi, honge iria ihetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima na kũheana marũa ma wendia wa njohi itikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho marĩa meriga kũhĩtũkio nĩ mbunge ya Kirinyaga na ũguo gũcũngĩria wendia wa njohi ĩtakinyanĩire ikĩro. Kũrĩa mbunge ithuĩ nĩtwahĩtũkirie watho wa kũhũrana na wendia, manufacturing, sales and distribution ya njohi gũkũ Kirinyaga. Na twĩna komite ĩrĩa ĩhĩtũkagia maũndũ ma njohi arĩa maraheo license. Hiyo komiti iko na watu wa KEBS, hiyo komiti iko na watu wa Nakana, hiyo komiti iko na watu wa provincial administration, that is the county security team. Nĩ njohi raici no tũrahe license ici baki itagĩrĩire na hiyo mambo lazima ikome. Mũteti augĩte no nginya watho ũrũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na gũtabania mũcemanio wa mũingĩ mbere ya irabu ihingũrĩtwo nĩguo mũingĩ ũkaheana mawoni kana nĩ ũrenda kĩrabu itũũra-inĩ. Mbere ya andũ mahetwo license ya kwendia njohi kuna kitu kinaitwa public participation. Mwagĩrĩirwo mũrehe andũ mothe maapuraĩte haha mwĩrong'ania arahingũra haha Karusha ũngĩ arahingũra hana ũngĩ arahingũra hana maũndũ macio matireka kana nĩ marekeka. Wacha tufuate sheria to the rapa so that tuweze kusaidia watu wetu. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno Benson Ngahũ akĩũria thirikari gwaka ceceni ya kũrigita andũ arĩa marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia. Ndarehire motion kũrĩa mbunge ũhoro wa atĩ Kirinyaga nĩ tũrabatara kĩndũ gwĩtwo rehab center. Nĩ tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa private rehab center gũtirĩ mũciari ona ciana iria irathomĩrwo nĩ mandawa gũtirĩ mũciari wa ihinda rĩrĩ angĩhota gũtwara mwana
thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo private rehab center. Nĩ tondũ mweri ũmwe marĩa angĩ hakuhĩ 30 na PS through your department, through health center, no ĩhote gũtũthondekera either per county a rehab center, appropriate rehab center, nĩgetha aciari aya mwana agũmĩrwo nĩ mathĩna macio akahota kũmũtwara kũu. Gawa ugite ceceni cia andũ kĩũmbe ikoretwo na goro makĩria na namba nene ya aciari matingĩhota gũtwara ciana ciao gũkũ. Na rĩngĩ tuge andũ wa mũciari kwaga gũtwara mwana wake thibitarĩ agĩa mathĩna ma ndawa cia kũrebia, no arora cost ĩrĩa agũthiĩ kũrĩha mũndũ ũcio akaremwo. Koguo no tũrie tafadhali korwo no tũgĩe appropriate rehab center every sub county kana every county. Ũndũ ũcio no ũteithĩrĩria aciari aya hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ ciagũmĩrwo nĩ mathĩna tũkahota gũcitwara kũu. Mamwe ma matũra marĩa maragũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi mũkĩrũku nĩ Karusho. MCA wa wadi ĩno ya Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki akiuga kuma na bara ĩno itũra rĩ nĩ rĩcenjetie na njĩra nene. Program ĩno ya PS no nginya tũmĩ support nĩgetha mĩciĩ yagĩre. Number 2, ona ũngĩkorwo wĩ gĩtonga kĩnene atĩa, ciana ciaku ciũrĩre njobi-inĩ na ndawa cia kũrebia, utonga waku wothe nĩ wa tũhũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga.